Ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, actually message ĩyo, aroiga mũthuri wake ndarĩaga nyũmba, na okaga thaa 6 ĩtigĩtie na ndonaga ũndũ wakwa ona ũmwe mwega o tiga kũnuma mbere ya ciana. No nake ũngĩ aroiga mũthuri wake okaga o gatene, no okaga tene akaingĩra kwa maitũ. Ĩĩ, akarĩa. Kũu akarĩa, agĩũka gũkũ rĩu no gũkoma. Acio nĩ atumia erĩ maroiga hihi kana haha naho. Wa mbere nyambĩrĩrie no wa kũingĩra kwa nyina rĩ, mahĩtia ti ma mũthuri. Aca. Nĩwe wakorire mũthuri na kwa nyina. Na Biblia ĩugĩte mũndũ ũrũme ambaga gũtiga nyina na ithe. Rĩu koguo nyonaga mũndũ wothe ũroywo nĩ mũndũ, nĩ mũndũ ũrũme agatwarĩrwo nyina na ithe kwao. Ũndũ ũcio it does not augur well with me. Tondũ wa mũndũ ũrũme ti kĩmũndũ kĩnene gĩkĩrĩte nguo cia baba wao. Nĩ mũndũ ũrũme ambaga gũtiga nyina na ithe. Rĩu rĩ, thĩna nĩ andũ monaga ta athuri mathirire. Rĩu akathiĩ kũhikio nĩ mama's boy. Na mama's boy akĩrĩ mwana wa mami. Na as far as ũkĩrĩ kwa nyina wa mwanake rĩ, ndwĩtĩkĩrwo nawe mũreranĩrio. Mũkũreranĩrio inyuĩ rĩ. No mũndũ ũgĩthiĩ kũhika amba ũrie ũikaraga kũ? Ũikaraga mũciĩ. Ndũkũhikia. Ndũrĩ mũndũ rũme. Yeah. Mũndũ rũme ambaga gũtiga nyina na agatiga ithe, agakorwo e responsible. Tiga kũhikio nĩ mũndũ irresponsible. Well, kũrĩa na nja ti ũru ĩ, tondũ mũciĩ arũme aingĩ mathiaga kwĩhũnĩrĩria. No ningĩ kũrega irio cia mũtumia rĩ, no mehia ta gwĩta mũndũ nyamũ ĩno ĩkũgaga. Yeah. To mũtumia waku rĩ, nĩwe waku, na nĩ araigua atuĩkĩte appreciated ũkĩrĩa kanyamũ gake. Yeah. Ona wĩ mũhũnu, thiĩ wĩhũnĩrĩrie gwaku. Yeah. Ona ũkĩrũme hanini wĩre ciana ta oya tũtũ, oya, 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 oya tũnyama tũtũ. Niĩ kwanja ndũĩ ndieciragia baba nĩ arĩaga nyama. Aca. Tondũ twakarangĩrwo twĩraga baba, baba, Paũlũ, oya, oya tũtũ twĩrĩ. Oya kĩmari, oya tũtũ, tũtũ, oya tũtũ. Acokera mami, ona eheria tũtũ. Rĩu niĩ ndakũrĩte njũĩ athuri matirĩaga nyama. Kumbe arehire kanuthu na nĩekũrĩte kanuthu. Rĩu kĩũndũ kĩu ndakĩmenya ndahikania. Ĩni. Nĩekwĩbangĩte. Nĩekwĩbangĩte. No rĩu ũhoro wa mũndũ kũrega kũrĩa irio cia mũtumia wake rĩ, nĩ kuonania ndarĩ na value, ndarĩ handũ ahete mũka. Communication ti kwaria, is exchange of the feelings. Yeah. How do you think your wife is feeling rĩrĩa warega kũrĩa irio ciake? Wa communicate kĩ? You don't have value with her. Na njĩraga atumia aingĩ, excuse me, ate, gatonye. Stay where you are celebrated, not where you are tolerated. Yeah. Kũrĩa ũrakuona ũritũ. Ikara kũndũ ũrakuona ũritũ. Watige, onawe watigĩte kwanyu na ũgatiga baba wanyu na mamu wanyu tondũ hatirĩ ũndũ mangĩagwĩkĩire. Na rĩu mũndũrũme wa ũngĩtwarwo nĩ mũndũrũme rĩu kwĩ nyina, mũgũtũra mũcindanagĩra mũndũrũme ũcio na nyina. Arĩũkaga agakwĩra, ĩ rĩu no amenye niĩ, ndakuire mwana ũyũ mĩeri 9 ngĩmũciara. Rĩu nawe akorwo wĩ mũgũrũki nawe ũkera nyũkwa, mami wamũkuire wa kiro 2, niĩ ndĩmũkuage wa kiro na ite. Rĩu ũrona rĩu hagakorwo hena thĩna. Nĩ gũkorwo hena thĩna. Nĩ ndamũkimĩire marigũ na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ngamũnengera. Mami we nĩ marigũ wamũneaga na rũrĩmĩ, niĩ rwakwa rũtũraga kanua gake. Rĩu rĩ, rĩu mwanjia gũcindana ũguo rĩ, Gũcindana ũguo na mami wanyu rĩ, ona nĩ kĩrumi ũrarehera ciana ciaku. Ĩ ndũkanjĩre ũguo kairĩtu gaka, mwana ũyũ nĩ niĩ nyongithĩtie, ndĩmuongithĩtie mĩaka 3, mami we wamuongithirie 3. Niĩ ona rũcinĩ nĩ anyonga. Ũgakoraga rĩu tondũ gũtirĩ kĩũria gĩtarĩ anja. No nĩguo mũthuri nĩwe ũratũma mũcokanĩrĩrie na mamu wanyu. Ya, tondũ korwo nĩ agũtwarire gwaku rĩ, nĩ wathiĩte tũnyũmba twĩ hau hakuhĩ na hanyu twandĩkĩtwo tureti. Wĩbange ta mũndũrũme. Wĩbange ta mũndũrũme rĩ, mamu wanyu angĩũkaga gwaku ta mũtumia ũngĩ, wacerera mũtumia ũngĩ. No rĩu wonage ĩno nĩ ngoma, na nĩkĩ tũkaga hau akĩmĩraga ngoma? Ngoma nĩ erwo tũtirĩ thirĩ. Ĩ, mwana nĩ wakwa nĩ ndaciarĩte. Maũndũ ma commotion ici, commotion ici nĩ arũme, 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 mahinda maingĩ nĩ irehagwo nĩ arũme. Ya, na kwanja ta, ona ũkĩrĩ mũndũrũme wĩ Nairobi wĩrĩte mũka athiĩ agaikare gĩcagi. Na hau atĩa rĩu? Ti arorage macani na kĩrĩa na ng'ombe. Na mũtumia ũcio kũrĩmĩte no kwarĩ macani na ng'ombe. Wige mutumia waku rĩathani rĩakwa rĩa mbere tondũ nĩngoragwo na matano ndaigire ndigũkĩria matano tũtikaiganane na Ngai anjĩkĩre ekire ngoma. Rĩa mbere rĩakwa rĩragwo ndũkanaikare haraya na mũkaguo. Mwige ikuhĩ. Mwige hakuhĩ. Reke ũmuonage. No uma wĩra gatonye. Your first friend is your wife. Tia gũkocereirwo wĩrage mũtumia nyuma na arata. Kaniĩ ndĩũ. Who am I? Yeah. Ũngĩũkire ũnjoe. Tũthiĩ kũrĩ ara? Tũthiĩ kũrĩ arata. Na mũndũrũme ũrĩa mũgĩ akinyaga ambaga gũkinya gwake mũciĩ agakĩiga ngari. Yeah? Kana agacenjia ka refresh. Sure. Agaikara mũtumia wake ta ithaa rĩmwe agacoka mwandũ reke nyume hanini njoke njoke ngĩnungaga mũthuri. Ona mũtumia gũkũririzi wega mũno. No rĩu rĩ nĩ ume wĩra ũgerere kũrĩ arata ũinũke ũkĩnungaga mũthuri na wĩ mũhũnu na nĩ ekũrugĩte. Mũtumia nĩ aiguaga so down. Sure. Na kũu nĩ kũnina self esteem ya mũtumia. Which is very bad. Okay. Yeah. Okay, koguo we amba ũkinye mũciĩ. Amba ũkinye mũciĩ. Wone gwaku ũrĩa Ona gwaku ũrĩa gwatinda. Ĩni. Tiga kũingĩra mũciĩ ũrĩtie ng'ombe nĩ irĩire nĩ mũheire ngũkũ irio aca. Amba ũrie mũtumia nĩ ũrĩire mama. Nĩ ũrĩire. Ona mũtumia ũngĩ akĩnjĩra ĩ kũria. Kaba gũtuĩka ng'ombe nyambaga kũrio kana nĩ ndĩte. Tu mũthuri akĩingĩra mũciĩ. Akĩingĩra ũguo amba kũria ng'ombe nĩ maĩ. Ng'ombe nĩ irĩire. Tondũ nĩ yania na reke ngwĩre gatonye. Wakona ng'ombe na nĩ kũĩ watonya mũciĩ kana nĩ hũnu kana ti hũnu no mũhaka yanie. Ya gũkũ appreciate. Rĩu nawe nĩ ũndũ wa ũrimũ rĩ ng'ombe nĩ njũgĩ gũkĩra. Nĩ ũthiĩ ũkĩnegenaga ng'ombe nĩ mũtigĩte maĩ nĩkĩo ĩrania ndĩrania nĩ ũguo ĩrania tondũ mwene mũciĩ rĩ nĩ akoraga ng'ombe iria ingĩ. Rĩu ng'ombe ĩno ya biũ ya appreciate tondũ ng'ombe ĩrĩa ĩngĩ ndĩngĩ appreciate. Haya, hena kĩũria kĩngĩ ũyũ aroiga mũthuri nĩ arairwo 200,000 no nĩ njũĩ arairwo nĩkĩ angĩona mũhiki arutaga kĩbeti onanie mbeca ciothe no gũkũ mũciĩ mbeca ihithagwo ta bangi aroiga niĩ ndĩraigua nginya kũngĩmũtigai tondũ mathĩna marĩa twĩ namo na nĩ ici nĩ mbeca angĩona mũhiki athiĩ akaihingũria kĩbeti harara ta peji cia Bible no mũciĩ kĩbeti no mũhaka kĩhithwo gatonye tũrore gabathi kau kaugĩte atĩrĩrĩ ũraigua i ndakĩminirwo nĩ ũrĩa ahingũragĩrwo. Niĩ thũire mũndũ gwa kũnjĩra atĩ ndĩrerirwo mũthuri wakwa nĩ ombanĩte ndĩrerirwo mũthuri wakwa makoragwo na Virginia ndĩrerirwo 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 ũrerirwo mũkinyia ũhoro he rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo mũkinyia ũhoro. Na ke kĩbungo nyuga ndakuire njeri wa ng'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria hihi nĩ atĩa tũngĩkire ngari ĩbara thibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ mũkinyoro mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kamothiĩ ũkere andũ atĩ ndĩna gacati keru karatu karĩa ndarĩ nako kongomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiĩhakaga magũkama ndeto katonye cia gũkinyĩrio hingo ciothe ikoragwo i fake. They are fake. Tondũ niĩ ngoragwo na kanitha wa Joy Center kũrĩa Blue Spring. Niĩ gũtirĩ mũcirika ũngĩ ũhoro wa mũcirika ũngĩ. Never. I don't entertain that. We kĩrĩa gũkũrehete kanitha nĩ kiugo kĩa Ngai ndũgũkĩte gũthima andũ. Ningĩ nyũmba ya Ngai ĩingĩraga andũ othe tiga gũtinda ũkĩnjĩra Njeri nĩ mũmaraya atĩ ona endagia na hau Nyunjurĩ. Angĩkorwo nĩ endagia na nĩonaga ihinda rĩa gũka kwĩra Ngai baba rehe customers rĩ ngwĩka atĩa? Na agoka akoya moko na igũrũ na akoiga the hand that gives receives. Akaruta gĩcunjĩ gĩa kwendia kĩega ciatukana na iria ingĩ niĩ no nga ndĩmenya ũkĩmenya nake Ngai akamũrehera customer Nĩkĩĩ ũkũmũrehera hau kana kana nĩ ngoma akĩrĩa rĩ endia mathandũkũ matiugaga gũtirĩ wĩra acio no ũrĩa no mũru njokeria gatonye mwendia wa mathandũkũ na ndĩ mũrata wakwa arĩa Karũibagi mendagia anjĩraga nĩ kũmũ mũno ithawe tũtiendetie na rĩmwe. Ngamũria itũ ithandũkũ nĩ ũkĩrire Ngai akũrehe customer. Nĩ tũhoyaga tũkera Ngai mwathani reke andũ makue. Rĩu rĩ Gatonye no ũyũ nake nĩ kwĩyendia endagia. No we nĩ ũrenda gũka kũnjĩra ũyũ ũrĩa ekaga. Woneire kũ? Warĩ kũ? Sure, sure. Rĩu atumia ta acio ona nĩo metegũtwarwo out this time nĩ athuri ao. Yeah. Tondũ ũhoro ithuĩ tware mũtumia out. Ũmwĩre nĩ tũgũkoma nja ũmũthĩ. Mũkĩingĩra rumu ĩyo wa mũkawa nĩ ũkũcokia ciũria 200. Wamenyeire kũ gũkũ? No akuonirie. Mwokĩte nao. Wagĩũka nginya ũnyitĩte mbeca o ũrĩa kumaga. Nĩ ũkũĩ bei. Thĩna ũyũ wothe nĩ wake. Nĩkĩo wonaga andũ atumia amwe matũraga riko ta thaburia. Ndangĩtwarwo handũ. Wamũtwara nĩ mbĩtĩka. Ciũria iria ũgũcokia Gatonye o andũ ũgũkorwo na good time. Nona nginya ũrĩa ũragucia kateni nĩ ũmenyerete. Rĩu karigwo rĩu rĩu kanje rĩu ũru ũrĩa njĩkire no kũrehe mũndũ wakwa nja. Sure. Yeah? Na ngũmũrehaga nja nyone e different. Ĩkũrĩmĩra wendo. Yes. Na wathiĩ kũmũhũthĩra nja ona kũrĩa mũtumia akĩhũthĩrwo mũciĩ nĩ mũthuri wake. Nĩ anegenaga. Hai ũmũthĩ nĩ wahũthĩra mũno ũkakorwo kũimaginaga nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu karigwo rĩu. Okay. Aya, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ. Wagwetanga wĩ watho wĩ mawatho matano ndaigua ũmwe. Macio mangĩ mana nĩ marĩkũ? Rĩa mbere rĩ Waiga iga mũtumia hakuhĩ. Ndũkanaikare hara na mũkanguo. Yes. Rĩa kerĩ tigagĩra mũkanguo mbeca njiganu tondũ ũngĩremwo nĩ imba no ahote. Nanga nĩguo. Rĩa kana ndũkanahaice ũrĩrĩ ũtethambĩte. Rĩu nĩ rĩa gatatũ. Rĩa kana ndũkanaige mũkanguo na ng'aragu ona ĩrĩkũ makĩria ma thikũ 2. Rĩa gatano ndũkanatagarũrwo nĩ mũkanguo rĩrĩ athiĩ agathũkũme wĩ toro. Okay. Makinyĩte hau. Otherwise Ngai akũrathime mũno. Thank you, thank you. Ona nĩ ndakena nĩ tondũ wa Asante kwĩhe ihinda sana. rĩrĩ. Yes. Gũka na gũtereta na andũ akwa. Ndĩmere othe Merry Christmas. Enjoy your time. Nĩ ũngĩenda kũnyona namba ciakwa cia thimũ nĩcio ici. Na ndiendaga mũno kũhũrĩrwo. Nyendaga gũtũmĩrwo M-Pesa. M-Pesa nĩ ĩkoragwo ĩ njega Gatonye. Reke ngwĩre, niĩ nĩ nyendete mbia. Mbia ti ngoma. Ngai. Rĩu mũtindaga mũkiuga atĩ, ĩĩ, niĩ nĩ ndĩciendete. Na niĩ ndĩcirutaga kũrĩ andũ arĩa manyendete. Ta rĩu wa Karũibang'i, ndĩraja tuonane thutha wake. Hatirĩ bata wa tũthiĩ tũkĩonana tondũ ona ndĩrandũmĩire message 2. Namba yakwa ndũreke ndĩmwe ikie kĩrĩa gĩtuĩku. 0723 905852. 0723 905852. Nĩngũcokera rĩngĩ. 0723 905852. Na counseling ũngĩenda gũka nĩ ndĩhagia. Ĩĩ niĩ nĩ ndĩhagia. Ndagĩka 45 ndĩhagia 4,000. Ĩĩ na ngoragwo kũrĩa Blue Spring mũkawa ũcio wa Blue Spring. Yes. Na ti gwakwa nĩ kwahunja. Andũ moigaga Blue Spring gwakuria. Nĩ gũkombora ngomborete nĩkĩo njĩraga acirika moke na mũhothi. Tondũ nyũmba nĩ ene. Yes. Ĩkĩrĩhĩke. Ĩkĩrĩhĩke. Yes. Na nĩ andũ a wĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ free. No gũkĩdeliver is very costly. It's very Koguo nĩ costly. delivery. Ĩĩ ĩyo nĩyo delivery. Yes. Nĩ hangĩgĩtigara kanyamũ rĩ, nditwaragĩra Ngai. Ĩhĩ, nĩ niĩ hũthĩraga. Tondũ Ngai nĩwe ugĩte mũndũ arĩa thigino yake na ndoraga ngona tarĩ niĩ ngũthiginaga. Rĩu ngakĩmonda kanyamũ karĩa gatigara. Rora kũnjikĩ ndiũĩ kabaca gaka Gatonye nĩ kĩndũ gĩikio. Ngũrorera o haha Gatonye tondũ rĩrĩ nĩ wega ũkarora. Ui, hatirĩ kĩndũ ma Ngai. Ĩhĩ, Joshua wa Cira nĩ anjikĩria 5. Ĩĩ, nĩ Ngai. Nĩ Jehova. Nĩ Jehova. No rĩu we watinda hau na wetereire mũico wa mweri. Aya. Thank you very much. Thank you mũno, Reke nyinũke. Na onawe ũgĩe na thigũkũ njega. Thank you mũno. Ya Kĩrĩthimathi na Asante mwaka sana. mwerũ Asante wĩna sana. umithio. Asante sana. Na mũno Ngai akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ ũcio rĩu nĩguo ũtonga ũrĩa wa biũ. Ĩĩ, na wĩra kĩa Ngai pole na baba nĩ ekũhona. Nĩ ekũhona. Yes. Ngai nĩ mũrata wakwa mũno. Tũramũiga mahoya-inĩ. Tũramũiga mahoya-inĩ. Yes. Thank you. Asante sana. Asante sana. See you.